Andũ ethĩ a itũũra rĩa Kĩawaithanjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magunĩkĩte na thukuru njerũ ya kothi cia moko ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe na itemi rĩa kũhe andũ ethĩ kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo mao ona thengia ya gũkorwo matiahotire gwĩtwo yunivasĩtĩ itiganĩte. Andũ anini aingĩ nĩ tuonete mathoma rĩngĩ nĩ mathiaga makaga makothi ma moko, na nĩ tweciririe tũrehe kothi ĩno gũkũ ya ũbundithania wa matinga, nĩgetha andũ anini mamenye na mahote kũ operate macini iria tuonaga cigĩaka mabarabara. Kothi ĩno nĩ ĩgũkorwo na ũndũ ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ anini nĩ tondũ kothi ici cia moko makĩria ũtwarithia wa matinga nĩ cigĩte na igweta na andũ nĩ makoretwo makĩyũria nĩkũ cithomagĩrwo. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Nyeri Plant Operator augĩte namba ya andũ ethĩ arĩa marathiũrũrũka magĩcaranagia na mawĩra ĩthiĩte na mbere kuongerereka na nĩkĩo rĩu atarĩte andũ ethĩ mahĩmbĩrie gĩthomo gĩa kothi cia moko kuona nĩ kĩrĩ ũguni guoka nĩ kwĩyandĩka mawĩra. Ndũmĩrĩri yakwa kana ĩrĩa tũngĩhe andũ ethĩ arĩa rĩngĩ marĩkĩtie gwĩka igeranio ciao na rĩngĩ nĩ magĩte kamweke ta gaka, ingĩmũmĩrĩria na ndĩmũhe hinya, ndĩmwĩkĩre hinya ndĩmwĩre atĩ mawĩra to rĩrĩa ũngĩthiĩ wandĩkwo wabici, nĩ tondũ mawĩra andũ nĩ mathomire na andũ makĩihũra bũrũri-inĩ, ũguo mĩeke ta ĩno ya mawĩra ma moko nĩyo ĩroneka mũno. Aikari a mwena ũyũ nĩ makumĩtie itua rĩa kũhingũra thukuru ũyũ makiuga ũkĩte kũguna andũ ethĩ na njĩra ya kũmatambĩria ũgĩ wa ũrĩa mangĩrutĩra mawĩra na makĩria gũka nĩ waki wa barabara. Nĩ tũkoretwo tũkĩona anake aitũ rĩrĩa contractors moka na makaheana mawĩra ma barabara, anake aitũ ũgakora no maheirwo mawĩra ma iciko na theci, no rĩu cukuru ũyũ nĩ ũkũhota kũmabundithia kũhũthagĩra macini, matige kũneagwo iciko na methũkũmagĩre mbeca hihi njegega na mahote gũthiaga kũnene. Nderirĩirie kothi ĩno nĩ kuona ĩkĩrutwo wĩra Kwale, na nĩndonire ĩna mbeca theru, tugaga wĩra ĩgĩkorwo ĩ mbeca thaka, rĩu koguo nĩkĩo nderirĩirie wĩra ũyũ, na nĩ passion kuma ndĩ high school, thomire high school this year na ndĩrerirĩria gwĩka kothi ĩno. Kuona ti arutwo othe monaga kanya ga kũingĩra yunivasĩtĩ, thirikari ĩkoretwo mwari wa mbere harĩ gũtabania kambĩini cia kũũria arutwo metĩkĩre kũingĩra thukuru cia kothi cia moko kuona irĩ na umithio o ta yunivasĩtĩ na makĩria gũka nĩ kwĩyandĩka mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.